Mũrigo ũyũ ũrakinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thaa 5 cia ũtukũ wa hwaĩ kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda. Na haha niho borithi marekũire mũrigo ũcio na thutha wa gũthuthurio nĩrĩo ndawa icio irakorirwo ihithĩtwo thĩinĩ wa mĩrigo ĩngĩ. Today we managed to intercept a consignment of goods which were coming from Rwanda to Kenya. And it was totaling to about 350 kilograms of the said medication. Kuringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa kũrora ndawa bũrũri-inĩ, ene mũrigo ũcio matiuma na marũa oro mothe ma kuonania atĩ ndawa icio nĩ ibatiĩ kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ ona kana nĩ nginyanĩru cia kũhũthĩrwo. They didn't have the proper documentation for bringing the drugs in the country. And as Pharmacy and Poisons Board, we are mandated to protect the health of the public by ensuring that quality and safe medicines are imported through the ports of entry. Andũ ana kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda na Congo na arĩa nĩ arũme erĩ na atumia erĩ nĩo maikĩtio ngono rĩrĩ maabitha a borithi marethana na mũndũ ũrĩa ũrarĩ amũkĩre mũrigo ũcio. Their other contact person is a Kenyan, which we are yet to get more information on his whereabouts. They are waiting to be charged in court for unlawful importation of Part 1 poisons into the country. Ndawa ici ihũthĩkaga kũrĩ atumia rĩrĩa maragĩa ciana. Rũhonge rũrũ rũkiuga nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka makĩria kũruta nda, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. The licensed use of this drug is for reproductive health. It's a combination therapy for menstrual regulation. But then again, criminals use it off-label for procuring abortion. Off-label means not the licensed use of the said medication. Mũrigo ũrĩa ndawa ici irahithĩtwo naguo nĩ wa rũhonge rũmwe rwa kũheana ũteithio rũtarĩ rwa gĩthirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.